Barabara-inĩ ĩno ya Uhuru Highway, maabitha a NTSA marambĩkĩte kambĩ mwena ũcio nĩguo gwethana na matereba arĩa maratwarithia ngari marĩ arĩu. Where is your deal? Deal iko wapi? Deal. License. Deal iko wapi? Matereba barabara-inĩ ĩno gũtirĩ ũrethemaga kũhuha mũtambo ũyũ nĩguo kũmenyekana kana maratwarithia ngari marĩ arĩu. Mpaka inaisha. Amwe ao mararega kũrũgama na kũrũga nyambo na marethema maabitha a NTSA. Oho maabitha aya nĩ marahotire gũikia ngono matereba makĩria ma 20 arĩa maratwarithagia ngari marĩ arĩu na maratwarwo ceceni-inĩ ya borithi ya Embakasi na Lang'ata. Abithaa wa NTSA Haraden Eden augĩte kuma NTSA yambĩrĩrie birigiceni ĩno barabara-inĩ itiganĩte mĩtino nĩ ĩnyihanyihĩte. It is encouraging to note that the number of drunk drivers are going down, which means people are realizing the dangers of drinking and driving. Wale watu wako barabarani kuna usalama na tuhakikisha kwamba wale wamekunywa hawako barabarani wakiendesha magari. Birigiceni ĩno no ĩgũthiĩ na mbere guothe bũrũri-inĩ nĩguo gũtigĩrĩra matereba matiratwarithia ngari marĩ arĩu nĩguo kũgirĩrĩria mĩtino barabara-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wangari wa Njoroge.